nĩ gĩikaro kĩrehete hamwe abitha a wathani wa matora a ngathĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Meru matongoretio nĩ komishona wa kaunti ĩno Frederick Dunga itanya rĩrĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Dunga nĩ arutĩire mũkana macibũ na anini ao arĩa makoretwo makĩnyitana na arugi na endia a njohi njĩkĩrĩre mũkana akiuga nĩ mekuĩrwo makinya ma kĩwatho. Mtu yeyote tutakayepata pombe kwake ama uhalifu mwingine na yeye hajawahi kutuambia ama hajawahi kuripoti, basi mtu wa kushughulikiwa wa kwanza atakuwa ni yeye. Kwa hivyo mtaanza kuona heads rolling. Heads will start rolling kuanzia leo. Na kuona nĩ gũkoretwo na ngucanio cia mĩhaka gatagatĩ ga kaunti cia Meru na Tharaka Nithi, Dunga augĩte nĩ mekũnyitana na mũrũnene wa Tharaka Nithi gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kũnina ndũgamano gatagatĩ ga kaunti icio cierĩ. Pia katika mpaka wetu na Tharaka tumekubaliana ya kwamba uhasama ambao umeshuhudiwa kwa muda ni wakati wa kukomesha uhasama huo. Kwa hivyo tumekubaliana tutaanza mazungumzo na pia tutaweka mikakati kabambe ili vitengo vyote vinavyohusika kama idara ya lands iweze kuhusika ili tuweze kumaliza hiyo shida ambayo iko kwa mpaka na Tharaka. Iguru rĩgiĩ mũngũrũrio ũrĩa ũratabanio kũheana na aici a mahiũ mwaka-inĩ wa kaunti ya Meru na Isiolo, Dunga augĩte nĩ megũcokereria mũbango wa kwanĩrĩra ekũĩrwo akĩũria aikari maũmbũranie andũ arĩa marekũĩra matũũra-inĩ mao. Kuna forum ambayo wananchi wanapewa fursa ya kuripoti mambo mabaya yanayotokea katika area zao, na tumekubaliana sisi sote ya kwamba kila wakati ripoti yoyote inapokuja katika hiyo forum ya mulika uhalifu tunaishughulikia mara moja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.